Makiaria hindi ya uheani wa mathomo ma muingi maria matabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti kuma taũni ya Nyahururu, muingi ugĩte kwaga ũmenyo nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũtũmaga andũ aingĩ kwaga kũrĩhĩra magoti. Nĩmagathĩrĩirie mathomo maya makiuga nĩmekũmateithia gũtaũkwo wega na kũgĩa na mweke wa kũũria ciũria iria meyũragia no makaga wa kũmacokeria. Tuma na ciũria cia kwĩyũria mũndũ oyaga pini atĩa na nĩtwatarĩrio. Tuma na ciũria cia kwĩyũria mũndũ wĩna biacara ngĩrĩha atĩa, ũhoro wa gũcokia ritani ĩkikaga atĩa, na rĩu twarigia kũmenya maũndũ macio mothe na nĩtwerana ona ihinda rĩngĩ nĩmatwĩra no macoke tũgĩkorwo na ciũria ta icio, na nĩ andũ ega mũno tũtigũcoka kũrĩa tũkoretwo tũkĩũra mũno twamaigua. Nĩ tondũ rĩrĩa tuona andũ a KRA nĩ kũra tũraga nĩ tondũ tũtikoragwo tũkĩmenya ũrĩa igoti rĩbataire kũrĩhwo, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩmeyumĩririe thĩinĩ wa Kĩamariga nĩkĩo moke matũthomithie na nĩ twakena mũno ta aikari a Kĩamariga. Marenda rũhonge rwa KRA gũtabanagia cikaro ta ici makĩria icagi-inĩ, amu andũ aingĩ matihotaga gwĩkinya wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa ona ũtũmaga aingĩ ao kwaga kũrĩhĩra magoti. Ĩgĩe na ũndũ ũcio wa gũthiĩ matũra-inĩ maingĩ tondũ andũ aingĩ ona igua atĩ thirikari nĩraga mbia-rĩ, nĩ andũ kwaga gũkorwo atĩ matiramenya. No KRA ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ya gũthiĩ matũra maingĩ-rĩ, ĩgathiĩ shopping center, ĩgathiĩ mathukuru-inĩ, andũ makagĩa na ũndũ ũcio wa gũtaũkwo-rĩ, nĩguo wega. Nĩngũmoragia kana no makoragwo magĩũka gũtũcokeria returns gũkũ Kĩamariga, nĩ tondũ aikari a Kĩamariga amwe no maremwo gũkorwo magĩthiĩ Nyahururu gũcokeria returns kuo, kana no makoragwo na ofisa wao ũngĩũka gũkũ Kĩamariga na agatũcokagĩria returns gũkũ. Oho morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte icagi-inĩ nĩguo ona makona bata wa kũrĩha magoti marĩa mateithagĩrĩria thirikari kũgĩa na kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra na motungata ma mũingĩ. Tondũ niĩ nĩnjigĩte biacara-rĩ, nĩ batiĩ gũkorwo ngĩrĩha igoti na njĩra ĩhana atĩa. Tondũ niĩ ndĩ mwandĩke kana nĩ nyonaga mbeca-rĩ, batiĩ kũhe thirikari he mbeca iria nyonaga, nĩgetha warĩrĩ mbeca icio-rĩ nĩgetha citũmĩke kũndehera maendeleo. Wagi wa mbeca cia kũigana gũtũmĩte tabarĩra nyingĩ cia thirikari kũrũgama, ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maragirĩka nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mangĩ. Na koguo nĩkĩo tũrenda gũteithania nao nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre na tũhote gũkorwo tũkĩhũnia na irio na kũhe andũ arĩa angĩ irio, tondũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ climate njega, rĩna tĩri mwega, nĩ kũrĩ security. Kĩrĩa kĩrarehe thĩna mũno no ũnyihu wa maĩ tondũ tũingĩhire, no maĩ mangĩũka twĩra maĩ tũgũkorwo tũkĩhũnia gũkũ gwitũ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.